Nĩ mbica cia thimũ iria cioirwo tarĩki 5 mweri ũyũ itũũra-inĩ rĩa Rombo, Kajiado ya mũhuro, kũrĩa aikari matharĩkĩire njogu 3 na gũciũraga, na nĩ thutha wacio gũtharĩkĩra na kũguraria mũtumia ũmwe o hamwe na kũraga mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 2, kũrĩa ciĩko ta ici o hamwe na cia ũthũkangia wa mĩmera ikoretwo ikĩyumĩria matũũra-inĩ matiganĩte marĩa marigicĩirie nyanjara ngũrani. Makiria ma mĩthemba 14 ya nyamũ cia gĩthaka nĩyo ĩikaraga rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Lewa kaunti-inĩ ya Meru. Itemi-inĩ rĩa kũgitĩra nyamũ ici, gũthũrima ũgima wacio wa mwĩrĩ hamwe na kũrũmĩrĩra kĩrĩa ireka o mũthenya, ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rũrũ ũhĩmbĩrĩtie ũhũthĩri wa mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũnanagio roller sensor, kũrĩa mũtambo ũyũ ũkoragwo na ũhoti wa gũtũma ndũmĩrĩri cia ĩmwe kwa ĩmwe ciĩgiĩ kũrĩa o mũthemba wa nyamũ ũrathiĩ mahinda-inĩ mothe. Technology nĩ ĩrateithia tondũ poaching nĩ tũgeretie mũno kuhakikisha no poaching, gũtirĩ poaching ĩrekĩka gũkũ in the Lewa Borana landscape for the last 5 years. No njuge kuma 2017 twanjia kuhuthira technology no ya Earth Ranger, incidents icio nĩ cihotete ku reduce na big margin, tondu tuge compare data area ya incidents twari nayo hau mbere na ino twĩ nayo haha thutha, nĩtũrona nĩ reduced by almost 70%. Mũtambo ũyũ wa LoRa ũkoragwo ũthondeketwo nĩ indo itiganĩte ta kamera cia CCTV iria igathĩkagwo kũndũ gũtiganĩte, na makĩria inyuĩro-inĩ cia maĩ, radio cia mwanya cia gũthikĩrĩria mĩgambo ya nyamũ itiganĩte, oro hamwe na mĩcibi ya mwanya ĩrĩa ĩkĩragwo ngingo-inĩ cia nyamũ nĩguo kuonania makinya macio harĩa hothe irathiĩ. LoRa sensor no ĩkĩrwo kinya gĩtangi-inĩ rĩa maĩ, na outpost ketu outpost ĩ handũ haraihu kuma ha headquarter. Mũndũ wa headquarter no hamonite, no ahote kuona itangi fulani several kilometers nĩ ranina maĩ na agathiĩ agekĩra maĩ kũu. Nĩ tũrahota ona kinya kũmonita ngari, ona kinya patrol rangers ena kanyamũ kau getagwo sensor LoRa, nĩ twahota kũmenya nĩ mwena ũrĩkũ ekĩte patrol ciake for the last 24 hours. Mĩcibi ĩno ya kuonania harĩa o nyamũ ĩrathiĩ ĩkĩragwo na mũtaratara kũrĩa abitha kũrĩra nyamũ ici mambaga gũtuĩria nĩ nyamũ ĩrĩkũ ĩrathamaka na gũtongoria o gĩkundi kĩa nyamũ ngũrani, na thutha wa kũmenya mũtongoria, hau nĩho abitha aya mambagĩrĩria kũhĩtana na nyamũ ĩno makĩhũthĩra ngari kana ndege, na thutha wa kũmĩnyita na kũmĩhingĩrĩria, makamĩgonia na kũmĩrũnda thĩ, na wona yagona makambĩrĩria mĩhang'o ya gwĩkĩra mũcibi ũyũ. Ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa abitha a kũrĩra nyamũ cia gĩthaka kuma rũnyanjara rũrũ rwa Lewa makoretwo makĩhũthĩra kũrũmĩrĩra nyamũ itiganĩte cia gĩthaka iria ikoragwo rũnyanjara-inĩ rũrũ na kũmenya harĩa irathiĩ kana ũrĩa ireka, na makĩria nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria harĩ kũrũmĩrĩra nyamũ iria irĩ hatĩka-inĩ ya gũthira thĩinĩ wa thĩ ta mũnyinjiro na wambũi mĩcere mũthemba wa Gravy. Ceceni ĩno ĩkoragwo na abitha matanyihirie 5 mahinda-inĩ mothe, arĩa wĩra wao nĩ kũrora mbica cia kamera iria igathĩkĩtwo mĩena ĩtiganĩte, gũthikĩrĩria mĩgambo ya nyamũ, oro hamwe na kwaranĩria na abitha arĩa maikaraga magĩthiũrũrũka na ngari mĩena ĩtiganĩte ya rũnyanjara rũrũ makĩroraga mĩikarĩre na mĩrĩre ya nyamũ ici. Data ĩyo nĩ yũkaga all the time, na tũtihingaga gũkũ, tũbarĩtaga 24 hours in a day. Nĩ tũhotithĩtie kũmenya kũrĩa thigari citũ cira patrol real time, na tukoya distances through technology ĩno tũrahũthĩra. Nĩ mũtambo ũrerĩkana gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũhũrana ciĩko cia ũguĩmi, oro hamwe na kũnina mbara gatagatĩ ka nyamũ ici na aikari arĩa marigicĩirie rũnyanjara rũrũ, amu abitha kũrĩra nyamũ ici nĩ makoragwo na ũhoti wa kũmenya na kũrũmĩrĩra harĩa o nyamũ ĩrĩ. Kwĩna njogu iria twĩkĩrĩte mĩcibi ya satellite, na njogu icio harĩ imwe iria twĩtaga rogue elephants iria cithiaga gũthũkia mĩgũnda ene, tuona nĩ ciakuhĩrĩria fence ci hakuhĩ gũthiĩ na kũu nja gũthũkia mĩgũnda, nĩ tũtũmaga team ya response team ĩgahota gũthiĩ gũcokia njogu icio citanathiĩ gũthũkia mĩgũnda ene. So response time yetu nĩ koretwo ĩrĩ a bit efficient. Technology ĩyo nĩ tũteithĩtie mũno mwena wa security wa nyamũ ici cia gĩthaka, especially kĩndũ gĩetagwo poaching, na tũrenda tũnyitanĩte na Kenya Wildlife Service tuhakikishe black rhinos ciothe kana hamwe na white rhinos at least ena either ear tag kana transmitter, na tondũ nyamũ icio nĩ
severely endangered. Kumana na uguni uria umanite na mutambo uyu riu rugamiriri wa runyanjara rwa Lewa uri na mubango wa gutambiria aikari a matura maria marigicirie runyanjara ruru mutambo uyu itemi-ini ria kurana ciiko cia wici wa mahiu gatagati ka nduriri itiganite kuona mahiu maiu aikari ni marihota kumenya mwena uria maroretio. Tukora tumateithitie muno tondu ni makuhota ku trace nyamu ciao iria iraiywo kana kinya mwena ora irathie ni maguhota kurumirira ona ginya no urumirire on your phone thimu-ini no umenye ng'ombe yaku ithiete mwena uriku ona ginya wakorwo wi nyumba nuraruga kana ni ureka atia no urore thimu-ini ukona ng'ombe ciaku kana mburi ciaku i mwena uriku wakorwo ni kuiyo ciaiyo no uhote gwitana kana ukaheana habari yo kwi borithi. Nitwo hotete go train andu aingi kuma mabũrũri mangĩ ta Tanzania, Zambia, kuma Uganda na mabũrũri mangĩ kuthira technology ino na haha niyo yanjirĩirie na turona nira thiĩ na mbere gũkũra na nĩtũhotithĩtie kũruta wĩra wega. Eka 65,000 nicio ikoragwo cioetwo ni runyanjara rwa nyamu rwa Lewa ruria rukorwo ruri muci kuri makiria ma nyoni mithemba 400 o hamwe na makiri ma mithemba itiganite ya nyamu cia githaka kuria uhuthiri wa mitambo ya kiriu uteithiririe na njira nene hari kugitira nyamu ici o hamwe na kugacirithia ruhonge rwa ugendi amukira turona ihinda-ini riri o hamwe na kona ingi cia runyanjara ruru nikironekana imwe kwa imwe ni afitha a kurira nyamu ici. Ngiribotera Inooro TV kuma runyanjara rwa nyamu rwa Lewa kaunti-ini ya Meru, njitagwo Kate Muthoni.